About Hanini. God bless you. Mwathani egocho nä å ndå wa arä a maratwona kuma kåraihu nä kana pasta Lilian nä å kugä te we have a number of people arata meja wa bå rå ri na onao nä tå nyitanä ire nao na nä tå kwenda onao mamenye atä kä rä a maraneanire nä gä a kinya we have friends like nä harä angä nao agå kå matanahota gå ka nä å ndå wa itå mi mwanya mwanya ta Ben Githae Mr. Wahome Bishop Moiro Bishop Moiro Babu Gabriel nä megå thometwo nacio angä othe koguo reke mamenye nä tå coketie ngatho ä a må rathi rä u rä nä makå nyua cai kä tuä ke atä rä rä kä tå cokenye ngai witå ngatho nä å ndå wa igå ngana rä okorwo tagå ndå mokanda kuga kuhä rä ria nyamå ä no haha he nyamå ä no yakå hä rä ria nä å ndå wa he må ndå kanda kuga kaå ndå må ndå rak gocio tondå å kå niä rä kä re må nene wa må ciä å yå akorwo njamba ä no rå kä te haha nä yo ngå rå kå ngä ra ngwä ciria nä akä hete rå thara kwaria gå cokia ngatho nakorwo nä akä må cokeirie ngatho ndamå cokeria ngatho må no nä tondå wa gå ka na kå ririkana må thuri å yå na hä ndä ä yo tå kå hoyaga nä njigire gå ita maithori maingä ndaririkana atä rä a arä thibitarä ndamå hoyagä ra ngai ngera mwathani mwathani ririkana tå ndå må thuri å yå ekire nä tondå wothamaki wa ndaririkanagia ngai nginya kurucade abanga na agakorwo arä ko sponsor wa kurucade very expensive na å ndå ũmwe ngwenda kå ruta wĩra nä atä ndirikanagia ngai ngä mohera ngera mwathani atä korwo ngai nä ndendaga tå re rä ona gä kande gathiba ndangä kä ra atä ona tigå guo harä a arutirwo nä getha atwarwo thä bitarä aikarä te mahinda mathaa maraihu gå taramenyekana nå u atoä yo andå arä a maramå twara thä bitarä matimå ä harä na kihinda rä a caitani gwä ka atä a no ngai nä arä na bata na ngoro yake nä getha macokanä ra ngai tondå atanahunjia atanaina ataneka maå ndå marä a mangä mothe ngai endaga first a personal relationship with him koguo no makangorwo ngai nä acaragia ngoro yake mambe maiguane atoimä te thä inä wa mwärä å rä kå mwana igå ira kinya wa andå manathiä magacoka magathiä magacerio magacoka makerwo ko coke å mbe å thiä wä ke atä a å bange maå ndå maigana ona rä u koguo ngai nä endaga abange maå ndå make ma ngoro yake mambe magä e na relationship ä yo njega na ngai nä okagä rwo tukå kå hoya thaa må gwanja thaa inyanya cio tukå kå hoya na tå kaigua kwä ra ngai nä thengio tondå å cio nä må ndå å ramatha å huciana wake na kä na ngai koguo å guo mwamå hoera nä egå kumagara rä ngä nä egå thiä no atanathiä ngai egå korwo ambä te kwakä thuru ngoro yaå ngoro yake makagä a na ndågå makagä a relationship icio mbä re yarä a mbere tå ragwo thä inä wa revelations we go back to the first love
wadora tu adete kai ndaguria kiambiriria riu ucio ambe ende ngai na wendo uria wari wa kiambiriria haria majaniririe irathia akarura mahoya ithawa mungai ni uyu riathiaga naku ngongu kana tiguo athia ngongu mahoya agathia kana ciumbe igiri naku githakaini akihoya ngai ucio endete uguo hindi iyo mambe magie na ndugu agicoka kumagara na maguru na maguthii kuinari agukorwo ari kindu kieru koguo thengiu ni mahoya macio mwahoya nditetikia ati ngai na declaration iyo mwandikiria guku ngai ni atia ni aigua na koguo tukwanjia gwitikia gucokia ngatho ni kuria andu tuhoyaga nao guku every Tuesday ona umuthi mahoya me guku. Thank God for that. Na tukwanjia riu gucokia ngatho ati riu process yake ya kuhorania eka atia ni yanjiriria mwathani amurathime na koguo mwandikiria ni mureka gucokia ngatho madiko maigaga ati andu a ngai ri theicu yetu thaia ciama katigo madiko maigaga theicu yetu thaia koguo uguo mwiga ngai ni eka atia ndaigua ati ni mureka gwika atia gucokia ngatho mwathani amurathime muno amen. Kimani Thomas ni tu amenyanire ndirio kameme FM kidia tuinyire karuboka munya makarikana rebaro amunya munya munya nana munya munya. So na ni twa shokeria ngai ngatho ni tondu wa haria murutete na ni twetekia ati uguo twahoya ngai ni aigua na ni egwika kidiria gukorwo na hinya muiganu ni eguka Gosho FM ndigira tukorwo tugicokia ngatho hamwe koguo ihinda riu ria kinya awada Kimani Thomas no tukwaranĩria nĩgetha ũke. Thank you so much aini nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ũmwe witũ. God bless you. Amen. Thank you mũno cũcũ wa karo arĩkia Reverend Wamuka ehecete ngokoana ahuria kĩa rwĩmbo na nĩ tũgũcokeria gĩtheremere yule hari ona no afio the care member no auto the pa system kai somra dime regi sidani yakumyo niona nile trash okeria kai gaga ni tondu wa kimani kugwa twa mukora ana so digwe siria ona kana ni age amenyire ni hari ya hari no muthenya wa muthi ni kiama kinene turona wadani ya rogoso na wadaga kuga oro kiwo kimwe ithe wa Toma wa Toma ni wa gwitu koguo na ni wa ruka ru gwitu na kuri agisha na odule gwada kuga ni omwe kimani hey ndira koretwa na situation idi to muno 2020 ari digugo gwaliria nene oi na tihota kwetwara kuma mwerini wa ikumi 2020 na tihota kurugama
na ndiarĩaga kĩndũ na akĩũnũka mwĩrĩ wothe ndonũkire mwĩrĩ wothe ndathiĩ gũthimwo ngethimwo niĩ kaga we pengine nĩwonekanire mũrimũ no niĩ ndethirwo kĩaga no mũthenya ũmwe o ta mathaa ta maya mamitwa akĩrekereria kĩrathimo kũrĩ niĩ ruo rũrĩa ruothe ndarĩ naruo na haha thutha wa mũgongo ũgĩthira ndeciragia mbura ĩrĩa yoirire nĩgũka ĩni affect tondũ nĩyani affectaga mũno hehu ĩyo na ngĩoywo ngĩeherio nĩ andũ ngĩtitikuongwo rĩa andũ yakwa tondũ ndingĩahotire gwĩtwara na ngĩeherio gatagatĩ-inĩ ka andũ ndikae kũ affect wo nĩ heho no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrekĩra kĩratũ kĩraihu rĩtwa rĩa mwethani rĩrogoocwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga ngai na mũthenya ũrĩa ndaragia ngai gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio ngai anjarĩirie akĩnjĩra anduĩte ta nderi hĩndĩ ĩrĩa nderi yakũra mũthikĩrĩria wega hĩndĩ ĩrĩa nderi yakũra ĩthiage gatwara mũkanye wayo harĩa ihiga-inĩ ĩkamũthithia mũkanye ũgacomoka mathagu mayo magacomoka ĩkoimĩra ta ĩ kana ngai akĩnjĩra anjokia o ta kana na nĩ ngũtũũra matukũ maingĩ na ithuĩ twoka gũkwĩra mũthenya wa mũthĩ tondũ tũrĩ aira o rĩa ngai ekaga atĩ gwacoka o ta kana na ũrĩa inaga makĩria ma ũrĩa wanaina na ngai nĩ egũgũtũũria matukũ maingĩ ĩ nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ ngai atangĩgerera acenjerie mũndũ mũtũrĩ rĩu kĩrĩkia ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ngoro yaku ĩrotuĩka ya kanyau kanyau kagũthagwo gacoka gaikio ikũnia gathiĩ gagateo hwainĩ rĩrĩa mũrarĩa tũnyama gagoka gakagũthĩte sidewalk gagetia tũnyama rĩu nawe cera sidewalk wonie ngoma we wĩ mũhotani tuĩka ta kanyau ngai akũrathime na ngai atũrathimanirie ithuothe arĩa othe muonete message citũ ta niĩ nĩ thumbũrĩte Mr. Ngigĩ mũno kathire na andũ angĩ ngamathumbũra nĩgetha tũke tondũ Kimani nĩ arutĩte wĩra mũnene twarutaga nake wĩra nginya wa kwarĩria bamĩrĩ itarĩ ndarĩria bamĩrĩ kũndũ kũngĩ mũcemanio wa Kimani wa mbere athondekete wa couple seminar nĩguo ndambĩrĩirie kwarĩria andũ ũguo ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere tũkũriũkia mĩcemanio ĩyo na ngai akũrathima haya nĩgetha tũkũciĩra rwĩmbo rwa Hezekiah Hezekiah haha mũndũ wĩtwo Rachel backup arĩa mabakaga Kimani wee nĩwe gũtũhoera kwanja ũmũthĩ nĩgetha ũtuĩke mũtungatĩri wĩru na wee nĩwe ũrahoya ũmũthĩ nĩ ũrahinga haya gĩthĩnji ũkai backup haha tũrĩkĩrĩrie tũkuma rwĩmbo rwa Heze Ndung'u na baibo me haha Get there and get there.